Sumbuka, ore no hau. Tutigiganira hau nawe. Tutigiganira. Kai mutungu. Kana ndone. De mutungu muno. De mutungu. De mutungu muno riu ri moro ri ni ku understand. Atale. Riu amenyo muri ri. No nginya tuikare tu. Tuikara tuli atatu. Anyway. Unaniona vizuri? Kai kumbe tu malai. Live. Aja. Harga tu live. Hi. How are you ni? Githikai. Ona rema nyendete na matanyendete githikai tu. Njira hi. Aiko ni murera atati na tianyu. How you doing? Good to see you once again. It's been pleasure. Ukorwo wi mwereri wa Barothi wa Thayo TV utatira. Gacokia ngatho nyingĩ mũno. How are you my sister? Fine. Uko poa? Niko poa. Athindĩka. Ndress kuma Barothi. Ũrĩa ũrenda mũndũ ũreyũmia. Mũini wa rwĩmbo arĩa andũ meyũmia, andũ marauga hihi ndangĩraugire kwĩyũmia ngĩraugire hatha cia Ngai. Ndwĩyũmĩtie? Ndĩyũmĩtie mũno Barothi. Rũrike kũrĩ ũmũtũrĩre ma. Rĩmwe na rĩmwe ndũkoragwo wĩ fair. Ikuringa tugiuka nawe ngari-inĩ rĩ kamũira twĩrĩte andũ twĩkũrĩ he rwĩmbo rũkũinagwo wa werũ ndũtũragwo mũno werũ-inĩ ndũtũragwo nĩ umagwo rwa Elda Mũhoro yani ngũigua tarĩ okay ndingĩkwĩra nĩ wĩ ũrainĩrwo tondũ ona nĩ ndanathikĩrĩria rwĩmbo ta rũu ndĩ hatĩka-inĩ no ngũigua ta ingĩrũhorahoria volume ũtige kũririkanio tondũ nĩ nguona nĩ rũragũthĩnia mũno nĩ rũkũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no he ũndũ ũmwe njugaga rĩngĩ na rĩngĩ Ngai nĩ awakaga behind the scenes tũtekũmenya tawe Ngai akwakĩra behind the scenes na ndikana andũ nĩ marageria kũrora mone nĩkũ tũrĩ ndikana marageria gũikia ritho mone haca nĩkũ tũrĩ na nĩkĩo gĩtũmĩte tũikarĩre haha niĩ ona ndingĩikara thĩ harĩa ndĩ no tũgacokeria Ngai ngatho Jennifer ũrĩ ũkũ kaniumbo nĩ karetwo taire kahana atĩa kahirĩte kwagĩra no mateke maingĩ nĩkarĩkia mateke mũno kwari nĩkahĩka nĩ kairĩtu ndiramenya ndithiĩte scan kai ũtigĩte mĩeri ĩtatũ na ndũthiĩte scan imagine ndithiĩte no nĩngũthiĩ alafu nĩkĩ woneka ũtheũkĩte ũguo ũgĩũka studio wathũkĩtie sura mũndũ wa Ngai nĩ stress no ũgĩũka studio nĩ stress nago mathĩna kai otherwise kũrĩa uma kũhana atĩa kũrĩa nyuma kwagĩrĩte mũno in fact nyuma Naikuru maombi Heaven's Gate uma Heaven's Gate okay nĩ ũrathiĩte hau gabere kana nĩ rĩu ndĩrathire ndĩraiguire rĩu anga nĩ ndĩrabatara Ngai gũkĩra mbere ndĩrauga ko ona kũhana ũrĩa kũhana Barothi no ngũthiĩ irono kĩhũrĩra thimũ ndĩrarĩ kũu na ndĩrauga no nginya njũke tondũ tũguo wanjĩra ambagĩrie mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV wakamwĩra tũmwĩrĩte kũrĩa tũrĩ mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV nĩ tuoka na Barothi ũhoro wanyu tuoka gũkũ no Barothi nĩ ekũmwĩra kũrĩa tũrĩ tondũ nani ndamba gũtukanĩrwo nyuma mũregeru ngĩti-inĩ ngĩona ta arahĩngahĩngĩca no Ngai no mwĩhokeku tondũ kũrĩa andehe rĩtwa Ngai rĩrogocwo nĩguo amen nĩngũmwĩra kũrĩa ndarehe ndanda ũyũ na nĩ ndamaka reke ngwĩre akũrũ Ngai nĩ akũhotithĩtie kũingĩra lift cokeria Ngai ngatho aingĩra lift rĩa mbere ũmũthĩ rĩa mbere Barothi akũrũ Ngai nĩ akũhotithĩtie gũkorwo tu wĩna mweka wa kũingĩra lift ũkambata igũrũ no kũima cokeria Ngai ngatho ayo nĩ favor nene mũno makĩria bado mũne ngenia ndareingĩra lift aingĩra lift rĩa mbere ngoragia nginya ciũria anjũria ciũria nginya ndona ndambia gũconoka rĩu ndona ciũria icio nĩ twĩkire personal mũno nĩ tũkũmenyeka afu wa meho ndũngĩũrio ciũria kona andũ makorwo makarigwo atĩrĩrĩ kainde yani huyu bibi yake amekuwa ushaguyo masaa yote hajui story ya lift vile wendo naona matwĩkire personal mationaga ta tongiumagana na mũndũ ũngĩ by the way nĩ majanjage mũno anyway nĩ ndakena mũno makĩria ona ũrĩa ndona waingĩra gũkũ rĩ ndetĩkia kũrĩ Ngai wĩkaga kũrĩ Ngai wĩkaga wĩigĩrĩte lift gagũtwara 13 ĩno tũrakinya akanjũria atĩ rĩu mũndũ amenyaga atĩa nĩ gwakinya ihinda rĩa kuma lift nĩguo Ngai
Na mũndũ ahihinya anga ningĩ nĩ enjoy gũkuona lift nĩ hakuhĩ aregera lift thĩinĩ. Ndĩgĩiguire ndona Ngai atua gũka akũgegagia na njĩra cio. Madam ũyũ akĩhũrĩra thimũ, she was a frustrated lady kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, na nĩ anyethangĩte tũmahinda weka mwĩrĩ akinyĩte gũka studio, na thutha wa kwĩya rũgano rwake kũndũ nginya atamenyaga kũinũka atĩa, ngũringa he kanyamũ ndamũheire acokirie ngatho nginya ngĩũria Ngai na nĩguo angĩ ndĩmaheaga ona matio wa mũndũ ehũgũraga. Barothi reke ngwĩre mbeca icio waheire ciiganire fare na ikigana capa, tondũ mũthenya ũcio ndiarĩ na capa. Ngai wa moya kũrathima. Rĩu koguo rĩ nĩ mũtumia wa kĩrathimo ndĩmwĩte ũguo, ena twana tũtatũ, ndauga tũtatũ tondũ he kangĩ twetereire, na niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ũhoro wa Ngai nĩ ũrĩ kĩriga na arĩ hĩndĩ maũndũ mangĩ mekĩkaga nĩgetha ũthome ũndũ. Ndirikana no maririkane rũgano rwaku ũkĩmera ũrĩa wahenirwo nĩ mũthuri agĩkwĩra tata tũcokerere hau nĩ ũndũ wa mũndũ ũtaiguire. Niĩ tũgĩcemania na mũthuri akĩhenia ndarĩ na mũtumia nĩ matiganire, but later thutha wa tũmĩeri tũigana kaũndũ akĩambia matharau, no ndiamenyire matharau nĩ make. Kumbe nĩkuo acokereire mũtumia ũrĩa wa kerĩ, tondũ arĩ na atumia erĩ, arĩ na wa mbere na wa kerĩ. So kwambia match nĩ ambirie matharau no ndiamenyire. Wewe ũgĩũka mũtũrĩre wake nĩ akwĩrĩte nĩ na atumia erĩ? Nĩ anjĩrĩte nĩ arĩ na atumia erĩ no nĩ matiganire. No nona nĩ kũhenia henirie tondũ ũyũ wa kerĩ marĩ o hamwe. So no matiikaraga kũrĩa gũtwarire. Asa matiikaraga kũu andwarire. So match akĩambia matharau no ndiamenyaga atĩrĩrĩ arathiĩ kwĩ mũtumia ũrĩkũ, kwĩ mũtumia ũrĩa. Rĩu kwĩ mĩĩrĩ nĩrĩo mũtumia wake ũkire, hau niho ndamenyire. Ũikarĩte mĩeri 3 ĩna ategũka nĩguo ũkire mũtumia? Almost mĩeri 6 kuma almost 6 months. Yes. Akĩrehe wewe. Mwĩciria ngĩrehire nĩ tondũ nĩ kũndũ hiendaga gũka tondũ mĩeri 6 ndokĩte, kana nĩ suspectire o nĩ tagĩire mũndũ ũngĩ? Ngwĩciria nĩ ta suspect tondũ nĩ eragwo akaga gwĩtĩkia, ageciria rĩngĩ no ũrĩa mũthuri angĩrehe mũirĩtu agathiĩ. No ngwĩciria ũrĩa wamwĩrire akĩmwĩra ũyũ ndĩrona gũkũ ai ũyũ ti wa kuma. So koguo na agĩũka ngwĩciria arĩ na kaendia. Okay, rĩu harĩ mũtumia mũrata wakwa, ndĩmwĩte mũrata tondũ andũ othe makĩnjĩndũragĩra nĩ arata akwa, nĩonire rũgano rwaku, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtanahutia. Background ya madam nĩ background ĩna rejection, nĩ background ĩna ndiũĩ no ũngĩrũthĩrĩria rũgano rwake tondũ rwĩ hau nĩ ũkũruona rĩ, ĩna ũhoro wĩgiĩ kũmeneka na njĩra nene mũno makĩria, na ngĩya rũgano rwake nĩ ndamenyaga Ngai nĩ egũka. Ndiamenyaga egũka atĩa, no niĩ ndamenyire Ngai nĩ egũka tondũ one we ahikire innocent o ta ũrĩa mũtumia ũngĩ wothe angĩhikĩra mũndũ na mũndũ ũrũme amwĩre either amwe ndarĩ ahikania ona akorwo nĩ amenya nĩ ahikanĩtie, kana ona amũhithe maũndũ mothe ngũrĩcoka kumĩre kĩondo baadaye. Ũngĩbuatĩrĩra rũgano rwake wega ũrehane naruo nĩ ũkuona hena karũgano ka rejection, harĩ na kũngĩ still ahikĩte kũrĩa ka kijana gaku kagereirio mathĩna, tũgĩsuspect nginya na hinyitwo hinya kamwana kau gake nĩ ithe kana nĩ mũthuri ũngĩ ũrĩa wakũhikĩtie still. Koguo nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno, na thutha wa ũmwe wa eroreri arĩa hihi makĩroragĩra tabarĩra ici kũigua tha na kwĩrorera rũgano rũrũ, araigua biũ nĩ ekwenda kũhutia ngoro ya madam ũyũ, na ndamũrehe kũndũ nake ndona ndorarigwo atĩrĩrĩ na nĩ ũrarehe gũkũ kanĩ atĩa kũrathiĩ. Rĩu rĩ gũkũ tũrĩ rĩ, one ndikwenda kũgweta madam ũcio tondũ ndiuga no ende kũgwetwo, no tondũ nĩ njũĩ maybe nĩ tũgũkĩonana very soon tondũ nĩ njũĩ nĩ aroka rĩ nĩ tũkuonana. Ĩno nĩ nyũmba ya rumu 3, 3 bedroom house. Nyũmba ĩno ya rumu ici 3 rĩ na ngwĩhoka nĩ tũroneka wega good. Nyũmba ĩno ya rumu 3 rĩ tũngiuga atĩa? 3 bedroom. Kai, Farothi. Madam ũyũ rĩ
thutha wa kugerera githina kiu giothe ri aikaraga kwa muthuri o ucio kana ti kuumire oroimite ugithie na ikuru o kwa muthuri o ucio wa muhenirie ri na mathina macio mothe ri na ndio muthuri ucio no okaga na agagika uria arenda agacoka agathie simply because ni aramenya uyu gutire kundu angithie uhoro wa mucii naguo kwanyu we mucii gwitu ri ku ni kuririkana rugano ru ndaheanire he handu ndahutirie hindi yo mwana wakwa aherithagio riria ndamenyire ni araherithio no kuma ndaumire ndauma twathie mucii na ndikarire no tukihitana na ciari makinyika ta mucii in fact ona ungithie gwitu thaici urererie area yo urererie wa mbui ni kuigwa rugano rwakwa ni moi rugano rwakwa na ciari akwa koguo tirugano ati ndungihota ndungiamukirirwo mucii ona thwa mathina macio haya riu ri madam we one ni agereire rejection na twaria nake ndroni rejection iyo handu hothe haria akoretwo na koguo tura discuss nake turoiga ona oko undu ni ugwikika ni tugutigirira ni ona mutungatiri na nigetha ahote gukorwo agekwo deliverance na igurika ona tugiukana wa njuria ungikirwo deliverance ko no macio batigako makine tugubanga nigetha tumenye uri gukorwo ugekwo deliverance awi ti sawa koguo hau hengi deliverance nigetha maundu macio mothe ma rejections meherio ningi nituko tukirora biciana rimwira ndina tena network njega koguo uyu ni muiritu kana mutumia ogereire rejection despite ya gukorwo ari na ciana igire cie cukuru ni agereire rejection ya kuigana na tondu ni joe rimwe na rimwe muturire ni urituhaga na ugagukora uteharirie ciana icio agite na instances tofauti ungifuata rugano rwake rwi hau uthikiririe uria agite ciana icio ni ukumenya rejection ni ki na ndecire rejection yake yambiriirie ari o munini tondu rugano rwake rwambiriirie ari o munini hau naho thina wake wokeire na ni ndiramwira atiriri one agiuka gwakwa wabici na ndamenyage kuinuka ko ngimo undu ugikirara guku oi ugucoka ku ndi tukuhoya Ngai ndugeke atia ndukone thina no nake Ngai arahutia musamaria mwemwe na ni njui ni aratwirora tha isto ni tukwaritie nake riria twakinya guku mundu mwe tu arahutio aroiga uke wikarage guku nginya March next year nigetha ukorwo wibanga ona Ngai ni ambia gukwenda nona kinyururi na kinyana na kiambia nguthira nona rejection ni ambia kwehera uyu ni mundu waheana guku aikare kuo nginya March next year ere mieri igana 9 months mieri kenda aikare guku tondu one no ne muritu number 2 pressure ena pressure sukari wake withi na maundu macio mothe maroka ni undu waki ni undu wa stress ni muno ona tiwe ndiraiguira tha by the way reke ngwire kire gitumaga njiguire tha mundu murito njiguagira tha kana gaka tondu no wendi wa Ngai twana tuke kana gaka Ngai nioi kiria giatumire agekire ndaine yaku ona korwo gokire na circumstance hiyo tangiendire muthuri ucio gikuhenia ri no wa mwendete muno no riria kubitireire na maheni macio na wakorwo ni mutumia wake utukuri tondu ugaga guthaguthirio utuko witorori ndukeciiririe no wikore hau koguo kiria kiratuma muno ni ona nyende guguteithia tiwe we no uhote kumagara ugethe muno ni ciana ici cukuru na kana gako na muno gako kuite tondu wana niko gatumite cukari waku korwo wi iguru ni undu wa stress icio wina cio na taundo oranyo mai ma glucose ni undu wa gukorwo maita maingi ndarona agia kuria kuko ararara ni kwene ni kwa muthuri ucio na ni ukana ageka uria arenda agacoka akeyumagarira simply arenda kumutekera advantage tondu ni aramenya gutire kundu kungi angithie na ndika ni uri wona hindi iria wi hatikaini kana hindi iria wi thina-ini kuri mundu ungigutekera advantage tondu biu ni aramenya gutire undu ungi ungika ni aramenya ndungiumothie kwanyu gutire andu aguguteithia ni aramenya we wi wagi-ini wi weru-ini gutire undu ungika koguo no uria wothe angikwira wike ari koguo ri Ngai witu nake ni ari tha na Ngai witu ahuthagira andu gukinyira andu aria arenda guteithia kugerera Barothi wa Thayo TV ni kuma Madam uyu arakuoneire na tumucokerie ngatho nyingi muno makiria
agiuka inbox na okira inbox hindi iria nawe wangayagira ona after twikite story ukirigwo gwika atia na nigurika ona ndakuhe report ndwetekirie mada ndaigire wa tari kiroto riu koguo ri umenye ciana ni kirathimo ati kana kau ukuite niko gatuma na niwe bona ndoria mari wagi-ini na me weru-ini thaa ici mamenye weru-ini nduturagwo niguo rumuini wa rwimbo twira oiga weru-ini nduturagwo na wagi-ini gutituragwo koguo ona we uragerera ruo na Ngai ni akuhete ciana kana ona wi muritu thaa ici ukigerera ruo uragerera Ngai ni agugutumanira koguo nyumba ino urona haha ni nyumba ya rumu ithatu ini 3 bedroom house anikiro na gutire kero hau ndukoina hau nikiro na no ni nyumba ya rumu ithatu ihana uguo ni weo ni nyumba ya rumu ithatu kira tumawone ngika show ndugamite ni tundu gutire ona ki na koguo gutire ona kiguku no nyumba ni akihetwo nigetha akimika until March next year oguo niguo Ngai ekaga wahe nyumba utangireciria no wone at this time we mwenyewe korwo ureragwo urihe nyumba ya 3 bedroom ndungihota niguo ndungirahotire kuriha nyumba ya rumu ithatu niguo ona korwo no ya rumu imwe ndungirahotire kuriha tondu ri wira niguo haya number 2 ona korwo nigia kuri urerwo yethere ni ndia mea no triki tondu 1 uguo cukari waku hana ri most likely ndungihota uthio na kuyumagarira gwetha tondu atigitie mieri 3 nigetha heo mwana rimwe ndirakinyirirwo ngagwa ngaga kuona wega tondu nginya ona thakame ndiri na ya kuigana ona in fact hena ndawa ndiranywa na Ngai no mwega baruthi Ngai ni mwohokeku ndukamake ngwira Ngai atua gukari ere niguo njiraga andu aya ri oka na method ciothe koguo okaga solve the problem koguo mark my words Ngai aroka ambeheria rejection nona gwitikirika guku wetikirika waheo nyumba ya rumu ithatu wikare mwaka uyu na next year nginya March kiu ni kindu kia mbere gukuonia rejection yambia kwehera ati ni wambia gwitikirika kwi mundu utakui wanyita koguo hau niho wambia gikuria rais haya kumbe rejection yambia kwehera tondu wambia gwitikirika kwi mundu utakui koguo ikinya ria mbere ria gukuonia rejection ni yambiriria gukweherera ni riri amen koguo ri ni arahirwo nyumba ya rumu ithatu ino turi iria gukorwo agikara kwambiriria thaa ici nginya next year March uraheo mwana waku ri September September ri koguo no akiona ukiuga ume guku ri mwana waku akorwo hakuhi 6 months koguo ni ugakorwo ukihota kwiyethera akorwo ambitie nginya gukuruma ndiru kuona koguo ni ugakorwo ukihota gwika atia ithu tugukuhoera Ngai wa mbere ohone shukari ucio thire pressure we thire stress icio ithire na rejection yehere no na yehera maundu macio mangi mothe ni mekutha no akorwo wanjira he wina twana cukuru no atwirite haria na wanjira he mundu mwe arakugwirire tha arakutumira school fees yomwe na Ngai wa moya murathime muno no akuria US andumeire alias ya last term tondu ndari na alias ya 15,000 mbeca icio ni ararihire Ngai wa moya murathime na mwike wega wow that's so nice riu ri tureka show turugamite na akiikarire wardrobe ya kuiga nguo ni tondu gutire wa guikara thi in fact nie no geto tukuma njukire guko ndie ikara thi na ndikwenda gukire ati njikare thi we ni gubataire gukorwo wikaire thi na ni njui Ngai witu ni mwehokeku na tondu Ngai witu ni mwehokeku andu a Ngai uyu ni mundu werutira nyumba yake nyumba ino gukomborithia ri ona ndugetekire ngwire komborithagio mbia cigana tondu ni wona hena nginya security gate-ini no wona soja igana ana niguo nona parking guku ihana atia na kwambata na lift na nona nyumba urambata na lift nona parking uri hana koguo nona ni kwareho koguo mwene korwo arenda gukomborithia nyumba ino ri ngwiciria ni kindu hau uguo 50 o mweri ta imagine etikira kuheana 50 times 9 Ngai wa moya murathime na maicio ni 450 Ngai wa moyo ma mwike wega riu koguo ri tukuga undu uyu umwe
nä njå ä we wä hau na no hote gå ikä ria må irä tu kanyamå kanini mwä kä rä ga kå gå ra gä tanda kä rä a rä ona gä a gå komera tondå rä u thaa icio na ingä må tiga gå kå ndangä ona gwa gå koma nä egå batara gä tä nä egå batara kameko nä egå batara nä kä ngä å guo å rabatara kameko ubatare gite na ubatare gitanda icio ni cio indo iria main cia mbere iria mundu abataraga na hihi tucungu tuu tungi ndeci indo iria main maybe ciana ciahingatwo ni njui cigagĩũka guku mundu ũngĩkĩigua nĩ ekũnyitĩra ga TV it is okay hutia tu nĩ ũndũ wa tha cia Ngai o ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo mũndũ ta Simon Kabwa hutirio atĩ nĩ wona andũ akwa rĩu me honeymoon yani ndona tu video ndaigua kurira ndaigua maithori maitĩka nĩ rĩrĩ hĩndĩ ya nguona mũndũ akĩgundĩka kana agĩteithĩka nĩ njiguaga ngĩkena ta rĩu ona ndoima haha we nĩ ũĩ ndathiĩ hello kidogo nitakupigia niko mahali na niko live rĩu rĩ ndoima haha nĩ ũĩ he family ĩngĩ ndathiĩ gũteithia ningĩ mwĩrĩ wa mũndũ wao tũire mocarĩ kuma February nĩ magire 200,000 so nona andũ mena mathĩna maingĩ mũno na koguo rĩrĩa nguona niĩ mũndũ agĩteithĩka nĩ njiguaga wega aikũrũ nĩ ũĩ Ngai ana gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ũtaoĩ no oke angĩkorwo Ngai ana gũkĩra hĩndĩ ĩyo ũteciragia no acere gwaku Ngai arokũhutia akorwo nĩ gĩtanda ũkũhota kũmũgũrĩra njĩra tu thaa ici haha mũgũrĩre gĩtanda akorwo nĩ gĩtĩ one gĩa gũicara tondũ ndekĩhota gũtinda arũgamĩte gũkũ mũgũrĩre gĩtĩ akorwo Ngai egũkũhutia ũmũgũrĩre kameko Ngai arokũhutia akorwo tondũ kwĩ mũthuri ũrĩa ima kũu ndangĩcoka twambe tũiguithanĩrie ũguo na ndangĩkua kĩndũ gĩaku tondũ akuwe kwambia gwethwo koguo no ambĩrĩirie mũtũrĩre wake werũ na ciana ciake ithatũ na tondũ Ngai nĩ ateithia mũndũ aheana nyũmba ya rumu ithatũ nyũmba itũra rĩa riri kũndũ kwega na kũhoreru nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ahutio kaguo na tondũ maya nĩmo mathĩna mamwe ma marĩa atumia mageragĩra mũtũrĩre-inĩ kũrĩ mũtumia ũranjĩ ndorero na nĩ oĩ biũ ena thayũ harĩa arĩ madamu ndarĩ na thayũ madamu ũngĩikara nake mathĩna marĩa arakũhe tondũ ona maingĩ ndahotire kũnjĩra hĩndĩ ĩyo ndamũthikĩrĩria ndoiga nĩma ihinda rĩaku rĩakinya Ngai nĩ atũmaga mĩrango yothe ĩhingũke na nĩ ũndũ wa kana gaka akuĩte tondũ nĩ mũritũ Ngai arokũhutia akorwo nĩ gĩtanda ũkũhota mũgũrĩre gĩtanda akorwo nĩ gĩtĩ ũkũhota nĩ mweka ngiũĩ gothe gabataranagia nyũmba wĩtĩkĩre kũmũhe kanyamũ karĩa Ngai angĩkũhotithia na niĩ nĩ njũĩ ndũkaga niĩ ruta ũira na nĩ ũĩ biũ Ngai nĩ akũigĩte wega kana ona rĩngĩ ona wĩna kanyamũ kanini ũngĩhota kũheana ndĩrenda gwĩkĩra namba ya madamu niĩ ndimũĩ nyiti wa gwitũ ndikũĩ ndũrĩ witũ no kũngaĩra wangaĩire ona tarĩu onacio ndĩrathiĩ kũrescue marute mwĩrĩ wao kĩimba gĩtũire freezer-inĩ nginya kĩngĩũkĩra ũguo kĩngĩũria woi andũ aitũ marekire njikare freezer he namba yaku ya thimũ 0701 353 287 0701 353 287 ikuruta rĩtwa rĩrĩkũ Jennifer Wambui Nyamũ ĩyo nĩyo namba ya mwarĩ wa ithe witũ Jennifer Wambui Nyamũ ĩyo nĩyo namba yake koguo we Ngai ekũhotithia gũikia kanyamũ haha Ngai arokũrathima ngwenda wĩike iratũ-inĩ cia mũtumia ũyũ kĩgeranio kĩrĩa aragerire kĩrarĩ kĩgeranio kĩritũ we mwenyewe anahika mũthuri ũrĩa wamũhikĩtie akĩhahama kamwana gake kĩmwĩrĩ karokire kumbũrĩra mami wao the other day gekanene maũndũ mangĩ nginya ũgaconoka kũria mwana maũndũ marĩa ekagĩrwo it is so painful na macio nĩ mathĩna mamwe ma marĩa atumia mageragĩra gũkũ Ngai witũ aroririkana mũtumia wothe wĩ handũ hihi ũragerera thĩna ta ũyũ kana thĩna ũngĩ rĩrĩa mĩa video yakwa ndĩrĩ na quality njega mũno tondũ gũkũ kwĩna thĩna wa network no mũtikamake nĩ kwagĩra tondũ na mũranjigua rĩ nĩ njũĩ quality nĩ kwagĩra ndamenya gũkũ network nĩ thĩna no hinya
hari iguru uthie hare ha quality uthie advance wikire 720p nä njå no ä kwagä ra tå gä thiaga na mbere tondå Ngai witå nä mwehokeku. Koguo namba yake ya thimå nä 07 thimå rä ngä 0701 353 287 na Ngai witå nä egå kå rathima na gwä ke wega rä aga rä kå rora å rä a netwaki itå ingä agä ra na thimå yaku ä kå ndä rä te å menyite getha tå gerie kå rora å rä a netwaki ĩngĩ agä ra gå kå nä njå ä netwaki no ä kwagä ra. Oh, that's good. Sure. Nini Moras. May God bless you so much, Nini Moras. Ndeme network itu no ikwagira. Nende ageria. Oi, network. No ginya agire. By fire, by force. Hii lazima itu kubali venye tunataka. Ni yacokeraria andu aitu iko sawa. All right, good. Thank you, man, a real hustler. Jira iko sawa, thank you. Okay. Ndirehoka network nĩ gũka wega kũrĩa tũrĩ gũtiĩ na network njega, koguo ndirehoka no ĩgũthiĩ yagĩrĩte kaindo ici ciakwa ciothe kacirathũka na Jehova ngoma nake nĩ mũhenania athũkia network o biũ. Get to understand why. Haya, tuwe sawa. Mnaniona wega? Mnaniona vizuri? Haya, leo kana mnanjigua wega no ko mutiranyona clear. O mundu kindu individual tari ko mundu haha Ngai nä mũhotithĩtie kũgũra kĩndũ ta kĩu gĩtande wike. Ngai nä akũhotithĩtie rĩngĩ kũgũra gĩtĩ kĩu wĩ wike. Ngai nä akũhotithĩtie kũgũra ka dispenser wĩ wike. Koguo rĩ onokorwo network nĩ iratũtanga nyine njũĩ ũndũ ũyũ no ũrĩkinyanĩra. Thank you muno Jasper Marango na watu mashiringi magana. God bless you so much. Grace Joga na watu mashiringi magana. May God bless you so much. Faith Jimo 200, God bless you so much. Mudogo itu no tuthiite wega ona network igitutangaga ndiramenya no tukugia no horo cio wa gutigirira ati undu no wakinyanira. Haya katume kanike ndigetha maundu mothe makorwo me sawa. Wacha tuitengeneze. Good. Kila kitu iko sawa sasa. Ndeciria rĩu maũndũ mothe nĩ mega. Bado. Okay. Bado. Ndamenya
Shaitani mathabu marĩkũ areka. Na enda tũmũgwete no tũtiramũgweta. Egwĩbanga. Ekũgwetwo nĩ ũndũ wake. Haya, tũrageria kũrora network. So haya, hapo rĩu twĩ sawa. Haya, njĩra kana twĩ sawa rĩu. Ndĩreciria rĩu twĩ sawa. Na ndakwĩrĩragia sawa hanini gacoka ĩgathũka. Oye. Kana nĩ rũmwe na tarĩ network. Nĩ harĩa ndĩrathũra ũrũgame. No tũgerie kũrora kana on the other side no tuone we. Haya. Oi. Katũthiĩ mwana ũyũ ũngĩ. Gĩũke. Tũrore mwana ũyũ ũngĩ. Haya. Tuone kana maũndũ nĩ megũka wega. Acha tuone kama we Are we okay now? Karibia. Tuko sawa? Kana hati kuida. Tuko sawa sasa? Ni mũratuona wega. Oi. Are we okay? Mnatuona vizuri? Akaigoma nĩ mũru wĩna nĩguo twĩ handũ igũrũ. Haya, onokorwo tũtirĩkĩria gũtwĩrorera o ũguo. Okay, mari. Gũtirĩ ageria method ciothe. Ũguo noguo gatũngĩonekana wega for now. Ngai witũ nĩ mwĩhoke kwamba ũmenyithie ũguo. Rĩu rĩ, onokorwo video itũ ndĩrĩ clear, let's work with what we have. Na tondũ ndĩna andũ mangĩhota kũruta indo icio haha ona ihenya mũno makĩria within 10 minutes no tũkorwo tũrĩkĩtie. Ndĩrenda mũndũ ũmwe arutĩre gĩtanda gĩa 3x4 iteti ici ndũrĩ sawa. Ati not 3x4, 4x6. Gĩtanda gĩa 4x6 ndũrĩ sawa. Nĩngĩ na mũndũ ũmwe kũrutĩra gĩtanda. Haya, tukigura gĩtanda kĩa Grisho nĩ twamũgũrire 5x6 gĩa kinyiria around 21,000. Koguo ndĩrehoka wĩna ngiri 15 no wone gĩtanda kĩa 4x6. With 15,000 no wone gĩtanda kĩa 4x6. Hena mũndũ wĩ haha ũngĩrutĩra gĩtanda gĩa 4x6 kĩa ngiri 15 wike. Tũtige gũthiĩ na thĩrĩrĩ tũrĩkie tũmaũndũ tũtũ tondũ rĩrĩ gĩtanda nĩ kĩndũ kĩngĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe wike. Tũthiĩ he gĩtĩ the same thing. Tũrĩkie ũhoro ũcio na Ngai amũrathime. Tondũ rĩrĩ niĩ nĩ njũĩ madamu no nginya ikare wega na onokorwo ndikũĩ no mwana ũyũ ũkuĩte nĩ kĩrathimo tũtiũĩ agatuĩka ũ. Tokorwo nĩ agakora video ĩno one kaũndũ mami wao ekĩirwo na one nĩ amekire
na Ngai atume aririkane andu acio niguo koguo muno makiria turakuteithia ndu wa kana gaka tondu ciana ni kirathimo tondu korwo wi wiki ndungiri na pressure yo nene ni koguo ri ningia na mundu mwe tu kwirutira gitanda ni njui Ngai ni aturathimite na ni njui Ngai no araturathima o mundu etu umwe tu o iga barothi ni ngurutira gitanda uhoro ucio tukinyie hau just one person nigetha turikangie network itana tugia ringi ni ingie na mundu umwe erutire gitanda uhoro ucio thire tugie na ungi no ingire haha wa mekweku ningi na mundu erutire gitanda uri ungi erutire meko uri ungi erutire giti uri ungi erutire oiga tu ni kwirutira tuhinge chapter icio na okay inbox turikie maundu macio koguo wi haha na no wirutire ni ndiramenya kina goro ngiri 15 ti mbeca nini by the way ngiri 15 ti mbeca nini no hagie na mundu umwe tu wi haha ungiruga moige uria no mutumie tangi onocio waheana nyumba no mundu na heana nyumba mieri kenda for free nyumba ino no worth 50,000 kurihira manthiri no ne menya uria kuhana ne no uria kuhana no mundu mungirutira gitanda uratwirorera haho ige ne kurutira gitanda ni ha aiko wi hau na no wirutire gitanda ugira ha aiko wi hana no wirutire meko na no wirutire giti tobe tugure tuindo turia no mwati atangikera tari ta gitanda giti kameko ga kuruga na cindo iria ingĩ iratũmwo haha nĩ andũ rĩ cihũthĩke kũgũra tũthaburia na tũindo tũrĩa tũngĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima koguo rĩ so far rĩ so far mnaona video itu tarandio yagĩrĩte Ngai nĩ mwehokeku koguo so far ndaro kasika mũndũ etwĩkĩre ciringi 200 nĩ ndoiga just from Marango etwĩkĩre ciringi 400 ndoiga mũndũ gwĩtwo Grace Njoga etwĩkĩre ciringi 500 Faith Jim kana ni Moras etwĩkĩre ciringi 200 may God bless you so much harĩ na ũngĩ wĩ haha ũngĩhota gũikia make 5 biũ na nĩ aramenya atĩ ikĩtie 5 sawa nĩ aramenya wĩkĩtie 5 ndũngĩrarĩa nĩ aramenya wĩkĩtie 5 he kanyamũ watigwo nako tũikĩrie haha wĩ haha no ũhote gũtũikĩria ngiri tũikĩrie ngiri madam ũũ nĩgetha ũmũthĩ nyambe ndĩmũtũme Kĩrĩnyaga nĩgetha athiĩ okera tukuo twake muthenya wa rucio oke akĩingĩre nyũmba itiguo nĩgetha muthenya wa rucio athiĩ akĩingĩre nyũmba no at least akiuma haha akorwo akĩmenya aroka gũkora gĩtanda aroka gũkora kameko aroka gũkora kĩrĩa kĩngĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima koguo ĩkorwo wĩ haha na no ũhote kwĩrutĩra meko yuma mbia cigana I think thaa ici na ngasi ona ĩkorwo ĩna goro mũno no anga ngiri 4 ĩkorwo ĩna goro tondũ area ĩngĩ nene rĩ mutungi uria munene ndeciria thaa ici rakinyi 6 koguo ndeciria no Ngai nyaka na 4500 ithiĩte goro mũno ũngĩkorwo nĩ ũranjia ndorera haha na no igua ndagũtarĩria kĩgirĩko kĩa madam ũyũ na no ũhote kwĩrutĩra wĩ sacrifice ũmũgũrĩre ũrĩrĩ Ngai nĩ egũkũrathima we nawe ũtangĩhota kũgũra ũrĩrĩ ũcio we nawe ũtangĩhota kũgũra gĩtĩ kĩu we nawe ũtangĩhota kũgũra mĩkori namba ĩ haha 0701 353 287 na bali tondu ratwira turugamite guku onagwo no gukorwo akirugama no haria twetha handu tungika ati tungirugama ni undu wa network koguo ndingimwite kwa ihinda inene tabore gaka wetu maitwa glucose ore gaka wetu maitwa glucose nigetha ni wetu maitwa glucose ni muritu by the way na koguo ndingenda rugama ihinda inene ndagakĩringĩkĩre haha no na tũngĩona indo icio ndĩretha na ihenya mũno makĩria no hote kũmũrekereria tondũ gũkũtie kũndũ mũndũ angĩikara thĩ na nĩkĩo ndĩrakĩhoya mũndũ ũngĩhota kwĩrutĩra gĩtĩ ũngĩrutĩre aca akorwo no gwĩkĩra haha koguo ndikwenda rugame ha ihinda inene na tu no nginya turugame ha nake na gutire handu hangi angikara no ikaria na hau androngo-inĩ rĩ agĩkorwo wĩ haha ũyũ nĩ mũndũ ũheanĩte nyũmba we nawe heana gĩtĩ na taraka mũnjindũrĩire ũguo we ũngĩhota gũtũma kanyamũ karĩa Ngai agũkũhotithia we nawe ũtangĩhota gũtũma njikĩria wĩrutĩre indo icio ndĩroiga haha na nĩgetha at least mwarĩ wa ithe witũ maũndũ make makorwo me sawa na thengiũ kũrĩ ũcio ũratũmire kanyamũ ga kũrĩha cukuru may God bless you so much Ngai akũrathime mũno makĩria okay
Jokera namba ya madam uyo ringi ni 0701 353 287 0701 353 287 ikuruta Jennifer Wambui Nyamo ndithora kene Jennifer Wambui Nyamo na koguo wewe raikia kanya kana raikia ciringi 200 kana ciringi 500 kana ni 2,000 kana ona ni 5,000 Ngai tu ni agukurathima na kiria gikuonekana ri nituguthi twikete kiria gikuonekana nituguthi thank you muno Maseke Harano watuma ciringi 200 may God bless you so much thank you ndenda andu atatu main ona yangi magitumaga ndirabatara andu atatu mundu wa gitanda mundu wa giti na mundu wa meko icio ni cio indo iria mwiritu kana mutumia arabatara cia mbere iria cingihota ahote guikara nyumba eno aheo tondu ni mundu akuhete nyumba teno ti ithako koguo ri ndari kindu angirehe nyumba-ini eno hana ndari kindu angirehe nyumba-ini eno riu nikio ngwendaga tumunyitirire na tondu ni njui Ngai ni amurathimite thank you muno murata wakwa gwitwo Celine nduri waguithia thank you no watuikire ciringi 5,000 may God bless you so much ni njui nduri waguithia Celine no watuikire ciringi 5,000 Ngai witu akurathima muno makiria ni ndiramenya hena mundu wi haha urerorera ugu uregete na giti no ngigitanda no ngimeko imina kuona tu ukirita hora ari gwatiriri atire Kenya bendige kuga nyone kana hena ungi urarekereria kirathimo hau tari itherũ Chandra thank you ciringi 200 ni cia kinya may God bless you so much asante sana namba ndio ni 0701 353 287 0701 353 287 Ngai witu akurathime muno makiria we uratuma na kuonekanire mundu gwitwo my friend Mary Geitheka muno makiria koragwo kuria kwa NPS National Police Service geitheka muno makiria gani agatuma ngiri muthenya wa rucio thank you muno makiria Mary may God bless you so much haya we na we gutuikiria ki we uratutumira kanyamu at least madam we ahote kuona toindo tucungu twa kuhota guikara guku tondu ngidi kimutigatia ati tondu ati to nyumba ni onekana ni ngidi kimutigia ati ni mwira riu ri ithe tu turacaragia ha guikara uikarira ki na we ni we ndo tuhe giti we ni we ndo tuhe meko na we ni we ndo tuhe kindu gigwitwo gitanda kugwa ikoro wi hau na ndungiturwo ni ngiri 15 cia kumugurira gitanda taru kuma ria tukire guku twina kindu ndagika twina kuheitha mama matigane handu tuona angeikarira menya gugone kugeni ndungihota kugutha mirango yene ati tunataka utusaidie na kiti hapana ndungihota rugo guo abiria rugama ndagika ta 30 rune ndotoko tuona handu angeikarira naho ni haga network koguo no arugamira ayo merarie mundu witu nyua tumae twa glucose muturire oti muhuthu begutha tumae twa glucose ndukaringike no Ngai ni njoni guthondeka njira Gracie Waimu may God bless you so much no tumira ngiri na 200 may God bless you so much Paris Njoroge no atukire ciringi 300 Ngai witu akurathime muno thank you so much thank you muno makiria na tariu wanakorwo ni mathabu tugwikaga ri ngitikuga tu sofa twina kameko twina kameko mundu wakwa na tuona kameko tondu riri ungirona haha ri tutigiaga kameko tondu riri that is ngwani thaici uiga tukimwikagira mathabu already ni tuona kameko twinako haha katutie kwambĩrĩria na kameko twambĩrĩria na gĩtanda nĩkĩo gĩa bata kameka mokomete no ũrĩa hama ngũhihinyo nĩ hama thĩ ihinda-inĩ we wĩka haha wonete haha gũkũ mũtũkĩ nema nĩguo twambe twethe rĩrĩ twethe harĩa ũngĩkomera nĩgetha rĩrĩ ũhoro ũcio ngorwo ũrĩ mwega koguo twambe tũiganithie cia gĩtanda nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega amba tũiganithie cia gĩtanda nigetha tũgĩthiĩ he meko rĩ korwo twĩna cia gĩtanda toro nĩ mwega we toro rĩ nĩ tũrĩire ranji bado tũtirĩ tũrarĩa no tũkũrĩa tũtiuma nacio kũrĩa
nduthie kuguga ati uma yo nduri kindu mundu wa Ngai ongaria Ngai ngatho turete kuigania cia gitanda tau cia gitanda cia no twina ngiri 8,200 icio koguo ri gitanda kirakinya ngiri 15 koguo twina ngiri 8,200 ri twatigia ki ngiri 3,800 koguo twatigia ngiri 3,800 cigane cia gitanda andu Ngai nyongererai twambe tuiganithie cia gitanda ni ngwenda kirutirwo ni mundu umwe no ngati guikaru wega koguo ri gitume kanyamo kario kuona tumakanya mukario kuona tukiganithie cia gitanda na Ngai ni egukurathima 353-287 0701-353-287 Susan Ijoraneto mama na matatu thank you muno makiria Susan na atugithie wega twatigie ciringi ngiri 3,500 6,500 na mugande ule twaganda naguo haha no Ngai atuiguĩrĩire tha cigane na ihenya tondu tutire na alternative ingi otiga kugandira haha Susan ndũngĩkiugire tene ndikagwete gwetire ũngĩamba kuga before tumite pole tondu nĩngĩgwetire ndũgakĩmake ukamba kunjira mbere nigetha ka message kange kinya mbere ni gukora ni gwetire pole sana Susan namba ni 0701-353-287 na Fresha Achizo nigo ucio ramuheire nyumba arathimwo muno makiri tondu muno turiganirwo niwe na turafanish nyumba uraheirwo ni mundu urerutire tu after kuona rugano rwaku arona ndwe na gwa guikara aroigia rutire atona mutumia mwenzako may God bless her so much etiguo yani ngoma ni gwendete kwihanda ndikirona ambire kuingata network no ndaratumakia twagithigia ngiri 3,500 tuiganithie cia kiria cia gitanda kamoire Fresha jeta kwa tukuruta mukondoro Fresha na thiko ici ni ungire muno we ukwenda ngure no kugura mukondoro we wike andu Ngai tuiganithie turiganithie cia gitanda no gukirugama tukirugamite ati hahuthu we are standing ati hahuthu gukirugama koguo mugeto iguira thari no tucokie ngatho na neto wake ne atuigatira andu ingi muno makiria no ti horo Ngai ekugite inyo ni nyumu ukuruta koguo itekera ikuheana ngaturikie horo uyu turete kuiganithia cia gitanda na no ko wi hau na no uhote kuiganithia cia gitanda ndu Ngai turathimite na njira tofauti ngoro he mundu wi hau no uhote kuiganithia cia gitanda na turikie koguo ri aiko wi hau na no uhote gutuhe ngiri 3,500 tuiganithia cia gitanda tuingire kindu kiu kingi Ngai ni egukurathima muno makiria gugutire kati-ini unukero na ndegera gucothogeria ndigakiono rugamite etiguo anga tugucoka haria tuguikarite tondu riri ndimenyerete kurugama kabitusokio na ndaigua kugwa we bothie na hau ke nguhangagire haha we bothie na hau rehe kamaik to aikoni ndigua uguo ndugamite ri andu akigua ndungi nagitigwo ndi wiki riu ni mwega kwa cia gitanda ri mwareka ngwe ni sawa mwareka ngwe mara mucio na murito koguo ndingimurekereria thie na mbere na kurugama haha kihe indo turikie andu a Ngai he indo turikie tutirabangite guka gwika uu tondu umuthi ona he handu njetereirwo o haria Korogoco he na family twagona gubandrizira no ni tondu wa Ngai ndirona tone aheo nyumba reke tumufanishire ona tunyamu tuigana ona turi Ngai egutuhotithia nigetha akionege agikomera na Ngai ni akumurathima ona mweka uguo twina ngiri 8,500 koguo ni mungihe ngiri 3,500 yani nginya 5 nduri na 5 Ruth nyongerera 5 he 5 Ruth he 5 mundu gwitwo Ruth Chege he 5 Regina 5 Shadira kinyongerera mundu gwitwo Mageti Kamau nyongerera tuiganithie cia gitanda tobe tumenyetie na ha gukoma tutigie indo icio ingi
Nduta wa Njikuma ndu uratuhe kindu nduta itu ndu uratuhe kindu itikira tugutuhe kindu na Ngai ni agukurathima. Namba yake ni 0701 353 287 0701 353 287. Orojo mwega. Na ninge gandiri andu a Ngai gwikara kuri ekana njikarire anyway, ndige gwetha gwikara ni ngwetha baadaye. Ate jikare thi gogo thi jikare thi tene asa ndigete kire kira thi ona ndigikara thi no ndi muraihu imagine ati ndirikite guku thi jahana fan kai ye mundu gwito mere witu ni atuikiria ciringi 1,000 atuikiria ciringi 3,000 koguo gitanda giatigia ciringi 3,500. Thank you mere witu ma wona kigiriko giakwa Ngai witu akurathime muno makeria we wona gitanda riu weri we agahuagi wona hagukoma ri wanyita we jani toro ciringi 100 riu Ngai witu akurathime. Thank you muno makeria. Asante sana. Wathigia 3,400 ona ko tutigubangite gwika undu uyu ri twatigia 3,400 cigana cia gitanda no ndiriguithika he mundu uri rutira cia giti ona meko madingihota guikara thi owe aikara bai araha tondu riri tugugika ati mundu ahuthagira kiria kiho wire kia mundu wa Ngai tondu riri drop yourself. Nigetha rucio kona at least ha gukoma gitanda kirorete kuonekana twakeheo 500 ne Beatrice Ng'ang'a twaheo 500 ne Beatrice Ng'ang'a. Thank you muno Beatrice witu ti ona ngo tutigubangite no antuhe 500. Ngai witu akurathime muno makiria ona meri ucio waheana ciringi 3,000. May God bless you so much. Naumia mea umutikandugwire muno kwenda wow ni marakuona kiahuruke haha reke mbe ahuruke haha yani karau stay there makuonage matigakirigwo no ndireteria nakona ni ngadire ngadire ithe to waririe wi hau thi ene ndo nyite wako kanie no tokona matirakimenya no ndo ngire andu magiuka hindi iyo mitambo yaga thina akanenda kira wega network yo mothe tuonetie kanyoni wa ng'ethe aya ye ko skuti digigata ko skuti kai ya ganda gicanirie kuteke ndo geikarira kuteke ndo geikarira ndo gotiri jojo aturugana tuingie aroria John Wanjigu aroria twiko tamuririkanie twiko
Twi gwa barothi wa Thayo TV. Kiuguo. Tuge twi kuria turi. Location tupeane. Turuga atiriri, matarine kiureka haha. Oh, Ngai mwathani. No maririkanie no andu angi makionete rugano rwaku. Okay. Hamaritwa ni Jennifer. Ndirire. Hamaritwa ni Jennifer kuma Kirinyaga. Nini njiriga kwa barothi wa Thayo TV. Enye tabiete muno. Kiheana rugano rwakwa. Rugano rwakwa ni ruraihu. No kuringana na maundu maria meho thaici ni muthuri uria twi nake thaici kana uria turare nake okiri akiheni matire matigana na mutumia azin matire no maturanagia matire matigana no maturanagia akuhendirie matitoinie ritwa riu nirio ngwetha barothi no ndiracoka gukimenya no maturanagia tondu mutumia ucio ni eriga kungora tuko umwe na agiuka na akihingura no Ngai ni mwega tondu ndanjikire oru tutiekanire oru Ngai ni arugamire athirire riu matina kimenya niki kiragituma guku ko wigu Ngai barothi aya riu kuma hau niho riu muthuri acokire ahurirwo thimu akiuga njehere nyumba ya mutumia wake riu kuria ndi thaici kana kuria ndirarutwo ni barothi thaici ni kwa muthuri ucio na already ni njiritwo nyumethi na ngacokeria Ngai ngatho mutumia ucio rerutire kuhe nyumba Ngai wa moyo arokurathima muno mundu gwitwo Jennifer ndarahota gwitariria uguo tiguo mundu ataragiria Jennifer. Jennifer ni okire kure gwa barothi wa Thayo TV ena ikaya ria thina arari naguo na Jennifer ndanakwira ni muritu na nikio turamuteithia actually tondu korwo ni weri andu manakiuma gwa thuri na andu manakigerera maundu maingi muno makiria no kire kiratumire hutio ni rugano ruru rwake na ciana ingi igiri na Jennifer hikire to ria ungihika no ria rakuhikia kwira ni ari na mundu no ni matiganire na Jennifer acokire gukorererwo toro ni mutumia uria muthuri wake hikitie na Jennifer ni amakire tondu igwire mundu akihingura murango no neciragia nowe wiki kumbe uria eragwo ni matiganire kumbe mario hamwe riria muthuri ahurirwo agikiuga atiriri mwira kuu ne gwakui koguo we ni ethe gwa guikara na riu koguo toya rugano rwa mundu gwitwo Jennifer mutumia umwe arahutio o ta uria nawe ungihutio aroiga aheane nyumba ino yake ya rumu ithatu ni nyumba ikundu guthaka muno makiria na kundu kwega na tungibe out thogora wa nyumba teno kundu guku ni kindu kindu 5 3 bedroom kuringana kuria ri kugukorwo kuri hiyo ngirarihio 50,000 mutumia uyu araheire muiritu uyu kana mundu gwitwo Jennifer aikare mieri kenda atekuriha nigetha akorwe banga riu ri ngugiukite kurehe mundu mutumia ucio ni anjinjuke nyone nyumba na ndiroka na ndiramiona na nikio ndehire Jennifer one gwa guikara ni arakeheirwo nyumba Jennifer uyu kuri araikaraga ri ni kwa muthuri ucio wa mwikiri uguo koguo aroka agatikirwo advantage agacoka muthuri agakeinukira riu ri Jennifer nangihota kuma na kindu o giothe kuu tondu naigua ti gwake riu koguo ri ndakiuga atiri tugiuke haha ri tukimwethere kariri na giti na kamekoi tundu tu tungia athia ya githukumaga ri ni ariikaga atia ona gutuika Jennifer ni muritu wa third born ya muthuri ucio koguo guturi undu tungihota kumuteithia ungi otiga hihi kumwethera gati ada ahota gwika atia ahota kuona gwa gukoma ahota kuona gwa guikara Jennifer cukari wake nginya ni wikurukite kendie kumugwita cukari wake ni anyitirwo ni murimu wa cukari ni undu wa season giki na stress icio ciothe riu cukari wake kana cukari bithi riu ni undu wa stress nyingi iria nacio ni undu wa mwana guikara ucio ni muthuri ndaramwenda ni erirwo ime athie na nikio ndironire atiriri njuke ndikimurehe guku arakioneirwo kana arakiheirwo tuikihota kuona handu angihota kana tuindo angihota gukona twa nyumba kameko na turia tungiri one gwa gwika ati na
nikio tukire haha. Joyce Valeria Faruthi, hi, and the guest, muulize kama anaweza toa kwa Western Union mwisho 3k. It is okay. Muikiria ni akishia kinyari ni ukanjira ningamoni uria kahota kuruta kure Western Union tondu no akigwa ona lift ndakire ingira mingira umuthi uguo ni raki imagine nyumba iria akiheo ya guikara ni kundu arambata na lift kuguo ni kundu kwa riri na Ngai amurathime muno makiria. Hari murata wakwa uretwo Monica Kenothia tamaka ni erutira cia gitanda. Monica atuma ciringi 15,000 e wike. Kiwa moya murati. Atuma ciringi 15,000 e wike. Oiga Faruthi, nona mundu ucio kugwetaga ati ni urona he mundu ngurutira cia gitanda. Nenie. Amen. Ndi mweraga uguo niguo Ngai witu eka. Thank you muno makiria Monica, ni undu wa kurutira Ngai witu akurathime na akuririkane. Ni ngatho nyingi muno makiria ndu wa kurutira cia gitanda. Ngai witu akurathime na akuririkanage maundu-ini maku mothe na Ngai ndakanariganirwo niwe. Lilia ni thengio no atwikire ciringi 500 ona we Ngai akuririkane thime ndakanareke wage mwana witu. May God bless you so much. Majiruruth, okay, thank you so much. Jiruruth Ngai arathima ucio mutumia Faruthi Ngai akurathime from Doha, Qatar. Thank you so much. Kugo thank you muno makiria. Riu ni kugo atiriri as we speak ni kugo atiriri tuona thimũ-inĩ tumana pia Joyce ni augĩtie details WhatsApp nigetha akĩhote gwĩka ũrĩa ona ndeciria ona cia gĩtĩ nĩ kũigana irakĩigana tondũ gĩtĩ ngũkĩrĩnjagĩrwo hau 15 gĩtĩ gĩtarĩ na maũndũ maingĩ wĩna wĩna gĩtĩ koguo rĩ na tondũ nĩ twaheo nĩ Monica cia gĩtanda nĩguo tũthiheo cia gĩtanda riu ri cia gĩtĩ tũtikĩiganithie cia gĩtĩ ri tuiganithie cia gĩtĩ tũtigĩtie 2,400 cia gĩtĩ twatigia 2,400 no korwo na mũndũ ũngĩtũhe 2,400 nigetha tũtigie cia kameko nĩ 4,000 ũmwe no erutire kameko wiki ige kei ndĩmũhe kameko ũguo rĩ he cia kameko 4,000 no ngĩ nake he 2,500 tuiganithie 2,400 tuiganithie cia gĩtĩ ukorwo wĩna gĩtĩ meko na gĩtanda. Rĩu ũcio ũngĩ ũkũigua nĩ egũkũiguĩra tha kũhe cia TV rĩ kana cia katĩ-inĩ rĩ kana cia kũgũra tũindo twa nyũmba tũrĩa ngĩbatara ũngĩ nake igua nĩ egũkũhe cia kamũgeka rĩ that's okay. No thaa ici rĩera-inĩ tũngĩhota tuo haha rĩera-inĩ tuiganithie cia gĩtĩ na tuone kameko na gĩtanda na tondũ tuona gĩtanda rĩ kameko no ko tutigĩtie na 2,400 cia kũiganithia gĩtĩ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ sawa tiguo maũndũ maku makorwo me mega nigetha nawe rĩrĩa me ndũngĩhota kũruta mahinda-inĩ kũruta wĩra tondũ atigĩtie mĩeri 3 aheo mwana koguo kanyamũ kau kangĩ ũgũtũma rĩ Monica ni dona Monica, may God bless you so much. Nimeona Monica ni dona Ngai itakũrathima muno makiria kanyamũ kau kangĩ andũ megũthiĩ matũmĩte rĩ nĩgekũhota hihi gũkũhe ũtekũrĩha nyũmba rĩ kau kangĩ kuona ndũgũgeria gũthima nĩ ũndũ wa cia kũrĩa na kũnyua ũhoro ũcio ũkorwo rĩmwe no nĩgũkĩgeria gwetha tũwĩra hĩndĩ ĩyo ũkorwo ũtarĩ busy tondũ now that you are in Nairobi nĩũkũhota gwetha tũwĩra nĩguo basi nitaongeza hiyo 2k ndiposa apate 5k itoshe ya kiti. Jennifer Oliver, wow. Amen. Joyce Valeria wewe ni kuongera icio 2,000 na tukiari horo wa mwisho wa mweri ri turari horo wa mweri 22 koguo no akiona ne thikũ 8 tiguo koguo thank you muno Joyce Valeria no twende mundu angekorwo nacio haha tutumire tondu guku koguo nĩ kĩrabatara kũgũrwo immediately koguo we Joyce Ngai witũ akũrathime ona wacitũma mweri kana mwisho wa mweri no cigateithia handũ no nĩ kũbataraga mũndũ ũngĩ ongerere 2,400 nĩgetha tũhote gũkĩgũra gĩtĩ immediately tondũ na ndige andũ a Ngai rĩu menye ndĩranoga mũmero na kũganda rĩu haha ona ndaikara rĩ no nduririe maru kaba ũturie Faruthi turie maru turia haha Wagaire nduririe maru tondũ gũrĩrĩ ngũigathĩa
tulia hau barodi nĩ ngĩnogire kenyebe no ndĩrecethera kamera hiyo jina barodi ni Jennifer ni Jennifer ni Jennifer, it's Jennifer not Jennifer. Oh kai nĩ nyandĩkire Jennifer Mũrungu ni Jennifer athirĩrĩ kai Jennifer yandĩkagwo atĩa andũ a Ngai ũguo wandĩkĩte E kana A rĩu nĩrĩo rĩraumĩra M-Pesa watũma inatokea hivyo koguo ndinandĩka ũru kwĩ mũndũ watũma 1,000 Penina. Thank you Penina Mpora, thank you no atũma ciringi 1,000. May God bless you so much. Ai Ngai ndurie maru andũ a Ngai turia maru barodi nĩ kũhota gũturia maru na nĩguo ngũkĩhihinywo tondũ ĩno ti piru ndagĩtire kĩndũ ũturĩrie na kĩndũ aca turĩrie bagi na maranjigua turĩrie bagi nĩ ũndũ wa kũhihinywo maru ndikũhihinywo mũno we kai mwathani ndũgĩtũiguĩre we ũrĩa Joyce Valeria ta spero rĩtwa rĩu rĩaku wega JANIFER ũrĩa Joyce Valeria spellita rĩtwa rĩu ũrĩa rĩagĩrĩire no nĩ ũkũmũhũrĩra mbica kĩbandĩ nĩgetha confirm nĩgetha ndagagĩtũme kũndũ kũũru hau ha N nĩ NE rĩrĩa rĩ gĩbandĩ-inĩ rĩu kĩu gĩ gĩbandĩ-inĩ rĩrĩa rĩ na bata Jane arabu fa JANE EAF ĩno nayo ya inama network nayo ndiũ kũrĩa yathiĩ kai oima mwathani ndũturĩrie bagi nĩ kũhihinywo maru ndĩrokire gacoka gũgũtirie itĩ andũ a Ngai nĩkĩo tũretha itĩ rĩu mũnjĩthĩkĩrie niĩ ndurie tũmaru tũkwa hau koguo 1,000 twaheo nĩ Penina rĩ koguo twatigia 2,400 nĩ mũkwaria WhatsApp Joyce koguo rĩ twatigia 2,400 1,400 nĩgetha cigane cia gĩtĩ tũtigie cia meko mũndũ ũmwe nĩ ahacia meko ma just one person andũmĩre 1,000 nyanjĩre barũthi icio gũrai meko kana mũkĩreke ngĩhihinywo maru biũ bacio maru no matigwo gĩkorwo mahihinywo mũno so tũrũgana thengio mũno ndũkamake Peter nĩ atũhe igana. May God bless you so much Peter. Ũguo twatigia 1300 nĩgetha cigane cia mũndũ gwĩtwo no me handũ harĩa tarĩu harĩa ũngĩikarire thĩ we mwenyewe rĩ nĩho network yagire ma harĩa wa drop in rĩu rĩ niĩ ndikiuma na thĩna mũno rĩu rĩ haya twatigia 2,300 1300 cigana cia gĩtĩ koguo mũndũ ũmwe agĩtũma 1300 nĩ cigana cia gĩtĩ na hiyo itakuwa mzuri jetereire ndũmĩrwo 1300 namba nĩ 0701 353 287 0701 353 287 rĩu mũta Gladys Bata nĩ hĩndĩ yoka Gladys Bata ingĩtua gũgũtarĩria ona ndingĩhota gũgũtarĩria nĩkĩ ndĩreka ndũrĩtie maru tondũ ũngĩni understand ndũngĩni understand wega twageri gwetha method cia gũikara thĩ ũturĩrie kĩrĩa bagi tigana harĩa hagire network rĩ nĩ ingĩikarire hau igũrũ nawe ikare thĩ tũcokere tuone kana nĩ hacokirie no korwo nĩ hacokirie tũrore Kedu nĩ ndahũmahũmũka inyereo nyita haha Kedu nĩ ta ndahũmahũmũka ndĩhenie wow
tuthiĩte wega arigani pe hiyo simu. Okay. Penny Cheroge aje get foldable chairs. You can carry them everywhere in your car. Madako no ndu ndathi kundu ngagiti. Niguo ngori. Nduire ati na guku ri. Ndoka gwetha giti no ni ta ngukora. Anyway. Kejuko keria no na iguru. Getha nduga mena ha thutha. Niyo na ingihetwo 1300. Njoke mundu mwe cia meko. Niye manoko ehera. Koro de sawa. Gradis bata meko ni shilingi 4,000. Da ngwiciria around 4,000 or 4,500. Ndio ici mundu ndaenda kuyana bei to no ko bei inaccurate. Tondu indo ciongereirwo no iria nene turaguria 6,000 koguo iyo irari njira around 4,500 hau uguo 4,500 ni undu wa gukigura grill na bana. Becky Kalk, it is okay Betty Kalk. Fata ni tukinyire ma. Fata ni tukinyire na nitugucokia ngatho inyireo. Madamu ni muritu koguo ndingitikira we arugame tanie muno. Yona dano gali. Neko digo muka. Betty Kalk watu bale kujira. Kituma utaniambia. Mwana wako unogeme adjust display time tia utotanga. Ndio adjust display time. Sawa. Ugeka rere, ukathi go screen time out kaba kumekira 30 minutes. Kugwa ndenge hora screen. Okay. Digetie 3,300 cia kuiganithia gite na kindu gigwitwo ke na kindu gigwitwo meko. Yes. Koguo we ugutuma unjire getha horo ucio kururi sawa. Kituma let me know. Hagairie gukurathima. Thank you Monica witu. Monica tuhe gitande wike. Ngai akurathime Monica. Aya ngi nao maruta cia giti. Ngai witu amurathime muno makiria. Riu gikiihorirerio ni 3,300 iria njetereire. Coke twethe meko. Na ndona Gladys Batoria cia meko ni cigana. Wow. Enjoy ahota gucitoma. Turiki horo cio. Aria angi meguka ri. Megwethera tukatinyira ko thitwa goro. Kametha, kamugeka. Thaburia ya kuruga no ko gutire irio ngai ya cia tokendi na mai na ngai ne mukumurathi no muno makiria. Gladys Bata witu ni ukuruta cia meko. Becky Kalk ni ukuruta cia ici itigarite 3,300 turegereria horo uyu na me he handu njetereirwo tondu ha tutiuma twikio ngukite kuone madamu uyo au ndacoka ndarigwo atirira aiko ndauma na gitanda kwa muthuri we alicoka akomagire ku ndakigwa ndahutio ndoiga katugire no ko citiuma mubango-ini Agomere anega Direkanetie Risema ina nitwageitheka muno makiria na ari korwo maya maranjindure ha muno atume 5 ungikora turigirie na ihenya muno 0701353287 0701353287 Jennifer Wambui Nyamo onoko no 5 kana meri ugutuikiria no ciguteithia mundu gwetwo Jennifer na ngai ne gukurathima. Gladys nigga ne gutuma cia meko 5,000. Wow. O riu. Amen. Koguo ngai amurathima. Thank you muno makiria Gladys Bata. May God bless you so much. Tuli wadakia thank you mwana itu.
Ngai arokũrathima na kũririkane tondũ rĩu wetĩkĩra kũndekia. Thank you. Rĩu mekuo ndĩakĩonekana ũguo tiguo rĩu twatigia kĩ 1300 tigia 1300 na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ 1300 nĩcio twatigia 1300 ndizo tumebakisha na Rebeka Kariuki nĩ atũma 2000 na 200 tiguo nĩ cigana nĩ tũgũbataire gĩtanda gĩtĩ na meko gĩtanda gĩtĩ na hali ũguo nĩ kũnoga tondũ rĩrĩ kũrũgama katika ũndũ ũrĩa ithuĩ tondũ tuonaga Jehova amerũge gĩrutane na ũthingo gĩrĩ ũbegemetie mwathani ũbegemetie mũno nĩweyongerera karĩa no nĩ kwaga style cia gũikara timwona kule na wena gathina onoga ndio ameseti umeiset si nikupe password tu eka tu 9090 iki ona ndege horia nimekindika ndahinya karikia tuma in case of kuhora wikire 9090 rĩu rĩ andũ a Ngai nĩ twakĩona indo icio na tondũ tuona tondũ Gladys nĩ gana tũma 5,000 cia mekori ekũruga kĩ oi mohe kĩndũ gĩa kũrĩa mohe icio irio tũmakĩrĩa ũkuona mũtu wĩ 200 na gũtũma ciringi 200 na wamuonera cia mũtu cia kũrĩa mũtu cia kũgũra mũtu tũmona ukono meri thank you mũno makĩria Joyce Valeria jameni hata kura nini watu wachangamke though ni kugumu nĩma nĩ kũritũ no tũngĩmũtũmĩra kanyamũ kanini ga kũrĩa nĩnjũĩ no acokie ngatho rĩu katĩinire andũ nĩmekwamba makuona nĩ mũndũ witũ no na wehingĩra na gũkũ tiga wa mwana ũrĩa rĩ ningĩ wa toro matingĩkuona na wakĩiguĩrwo tha nĩ mũndũ agĩkwĩre wethe tũkatĩinire ndirisha nyingĩ mũno 1 2 3 4 5 na kamũrango kujira harĩa mũndũ gwĩka atĩ Gladys nĩ ikĩ icio ciake 5,200 may God bless you so much Gladys tũtikĩrore cia irio rĩu andũ a Ngai tũrore cia irio ũrĩa ũngĩ ũkũigua na TV na ũrĩa ũkũigua na kamũgeka nĩ kwĩrutĩra na Ngai nĩ kũmũrathima sawa koguo rĩ ona tarĩ kũrĩ andũ tũkaga gwĩtia thaa ici mũndũ agakorwo ndarĩ Ngai aromũririkana inyuĩ mũtarĩ na Ngai arotũma kĩũndũ gĩkĩ mũndũ ũyũ surprise onakĩo ona inyuĩ Ngai aromũ surprise hwainĩ wa ũmũthĩ sawa Penina my friend na arĩa angĩ othe Ngai witũ aromũririkana aromũhe kĩndũ na kĩngĩ ona inyuĩ mwatũmwo nawe watũma igana nawe watũma merĩ Ngai witũ arokũririkana so rĩu mũndũ ũkũigua nĩ egũtũma kanyamũ ga nimetuma na hujanitaja Ngai Jehova no ũcio watũma na ndinamũgweta kwa mũndũ itagwetete Peter Mwangi nĩ ngwetire nĩ tũmire nĩ ngwetire Lilian nĩ ngwetire Beatrice Felicia maũndũ nĩ mekwagera Ngai witũ nĩ muohokeku maũndũ nĩ mekwagera koguo we ũtarĩ Ngai arokũririkana o toguo ririkana mwarĩ wa ithe witũ uhetwo nyũmba wikare mĩeri 9 rĩ 9 months kwanza Nairobi hiyo sio mchezo nawe ũkorwo webanga nĩkuo ũgerie kwĩbarabara ũguo nĩ kwendaga rĩrĩ mwene wa rũmbo igire akiuga Nairobi kwendaga mbea hiũ nona mbea hota kũhiũka koguo gũkũ ũrĩ ũgerie kwĩbarabaria nĩgetha Ngai akĩrathime na ingĩ wĩra wa moko maku nĩguo amen so Ngai arathima mũndũ wothe werutĩra ona mũndũ wothe ũkwĩrutĩra gũtũma twa irio na tie gũtwĩta twa tuona igana nĩ kĩndũ kĩnene thaa ici nĩ igana ndũngĩrĩhũthia igana rĩkĩrĩ na mũtu nuthu wa ngima igana ũrĩa rĩragũra mũtu mũgima wa ngima thaa ici rĩ na mũtu nuthu hayai rĩu rĩ ndĩmwendete mũno makĩria atĩ ũndũ ũyũ ndikũmwĩrĩte ona ndigũbangĩte na mwetĩkĩra kũwĩka Ngai ndakĩmũririkane na amuonekanagĩra mahinda mothe etiguo Ngai amũrathime mũno makĩria
inyo muri andu agoro gutura ndimwendete ona thaa ici ndathio handu taniro kwino ngamenya thimu ya kuanga ene abatara kuanga ta computer. Susan Manyui. Susan, ngai to kora thime Susan Manyui ni watu mashiringi 500. May God bless you so much. Asante sana, ubarikiwe. Yetekeria uguti abiki karani. Kwege turengia andu ngai. Ugienda waida bega ndimwendete muno. Ndathio hangi. Mundu tuhotaire kuruta moshari. Na akagire biru ya moshari aria tugukorwo ho twirutire kiria ngai agutuhotithia. And may God bless you so much. Asanteni sana. Haya, Gladys. Ngai akuririkane nawe. Indo icio ingĩ ciatigara rĩ nĩnjũĩ nĩ ekũheana. No na nĩ megũka mone thutha ũyũ nĩ mekũnyũrũgamĩrĩra hau hangĩ. Sawa. Amen. Shalom.